tokue mũtharaba. Haleluya, mũtharaba nĩ mwega. Haleluya, no ningĩ nĩ mũritũ rĩrĩa tũkũũigĩrĩra ciande-inĩ citũ. Bwana asifiwe. Murega kanitha. Nĩ ihinda rĩega tũke mbere ya Ngai na worship nigetha tumwire ni wega ni tondu wa guturehe giikaro giki na gutwamura twi matigari ma muthenya wa umuthi. Tutikuoya undu ucio na itheru, tuthie mbere yake na worship.
wewe ndiwe watupigania, wewe ndiwe moto, wewe ndiwe Bwana. We worship you, Jesus. We worship your Asante kwa uhai Baba. Thank you Mwathani tondu kuma Januari na nginya riu turarikia mweri wa November Ngai nituonete guoko gwaku ni ukoretwo wi hinya witu ni ukoretwo wi uhoti witu twage gugutia twambararia ritwa riaku na tuga gutiri ungi uhana tawe. Thank you ni service ino ya muthenya wa umuthi twamirekeria na kuri we tohoya Ngai twika wa gutwarana hamwe na ithui reke roho waku mutheru egire handu giikaro-ini giki Ngai atawale Baba na achukua ushukani tondu raturirikania kiugo-ini giaku githeru that where your spirit is there is freedom and there is liberty nitwage gutia riu ni andu aria marohorithio giikaro-ini giaku. Thank you ni aria marahona. Thank you Ngai ni aria mokite kumathio thi yaku na gucemania nawe aria urariria muthenya wa umuthi. We bless your name O God ni kumenya tutikuma giikaro-ini giki o ta uria twaingira because you are good and you are wonderful. For it is in the name of Jesus we do pray this and we believe. Amen. Amen. Reke tuhurire Ngai ucio ruhiro wega. Hallelujah. Nikienda hogokire ucio murigainie umugeithie no muhe uira wa ndagika imwe. Turathimane rathima mundu rathera mundu maundu mega. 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 Ngai uri mwega we munene. Ngai uri mwega we munene.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu wetu? Peperusha mikono yako juu ya hewa kwa Yesu. Peperusha mikono yako juu kwa Yesu, twende. Ay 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 ay. Sioni. Ay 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 ay, twende. Are you ready to dance to Jesus? 1, 2, 3, 4. Ruka Yesu, ruka. Cheza Yesu, cheza. Cheza Yesu, cheza. Ay ay ay, twende. Pepeta twende. Pepeta twende. Peperusha. Ay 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 ay, twende. Ay, twende. Sumbuka, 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 sumbuka. Ay, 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 twende. Ay, ruka, ruka, ruka. Ruka, ruka, ruka. Ruka, ruka, ruka. Ruka, ruka, ruka. Shangwe na vigelegele. Makofi kwa praise team. Leo wale wauma na mahete maratura ni marekania. Brigade mwe hakuhi. Karibuni, karibuni. Reke tuikare thi.
niongee kwa sababu lewi nimeomba ya kwamba niweze kuwa present before we start the liturgy, na hawa watoto ni wetu wote wa hili kanisa letu. Na mbeleni hatukuwa na kikundi cha brigade, lakini najua kulikuwa nayo kitambo, alafu wakanenepa wakaenda vile walienda. Na sasa ni vizuri sana our mentors na walimu wetu, coaches, wakaweza kucoach hawa watoto na kuwa train, ndiposa kanisa letu liwe lina hili kikundi cha brigade. Najua kanisa letu la Kianglikana tuko na departments mingi, na katika department ya watoto kuna teens, kuna wale youngsters, na katikati yao kuna brigade. Na unajua brigade, wakianza kuwa brigade saa hii hata wamalizi vile wanaendelea kuwa ni wakiendelea in age, wanaendelea kuenda katika ranks zingine. Na kwa hivyo tunashukuru Mungu sana kwa hawa watoto, ni kwa sababu tulikuwa na wao kule Karori that was on 20th of November, na wakawa commissioned. Kwa hivyo mkiwaona pale sasa, hawa ni fully commissioned brigaders. Na sasa nikasema lazima we present them to our church, ndio tukiwaona tujue hawa sasa si wale ati wanajaribu, lakini hawa ni fully brigade children, na tungetaka waendelee kuwa wengi. Kila mwaka tuna commission wengine waendelee wakiwa wengi, iwe a big army. Na kwa hivyo Mungu wetu ni mwema kwa kutupatia hili kikundi katika hii kanisa. And now I want to commission them officially in this church, and I launch this department of brigade in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. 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 Sasa nitawauliza wapige magoti katika hili madhabahu, ndiposa niweze kuwaombea. We mwega Yesu, we mwega Yesu, we mwega Yesu, we mwega Yesu. Baba Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu Kristo twainua jina lako, twakushukuru ni kwa sababu wewe ndiye mwanzilishi wa kila jambo nzuri. Na ni asanti sana kwa hawa watoto, ni kwa maana Mungu wa rehema unawapenda, uliwaita kutoka katika dunia na mambo mengi, ukawaingiza katika nyumba lako. Na katika nyumba lako sasa Baba umewapeleka kiwango kingine cha kuwa brigaders katika hili kanisa na mahali popote pengine katika diocese yetu. Mungu wa rehema, tunakushukuru kwa hiki kibali ambacho umewapa. Na sasa twawaombea wakiendelea kukutumikia katika hii department. Mungu wa rehema, tunaomba ya kwamba utawakinga kutokana na maovu yote ya mwovu shetani, na utawapa ujasiri, na pia utawapa nguvu, na hata utawapa hekima nyingi, ndiposa waweze kusimamia injili yako, na waweze kukiri ya kwamba kuna Mungu mbinguni, na pia Mwana na Roho Mtakatifu. Na tunaomba ya kwamba watakuwa ambao ni ambassadors of Christ wherever they go, na hata mambo yote, activities zote watakazoendelea kuzifanya, twaomba Mungu wa rehema ziwe ni za kuleta utukufu wa jina lako. Na kwa hivyo twaombea hawa watoto, uwajaze nguvu na ujasiri, na pia Baba uwafiche kwa damu yako, ndiposa hilo damu yako iweze kuwatetea na kuwaficha kutokana na maovu yote. Na tunaomba ya kwamba hawa watadumu katika ufalme wako, na watadumu wawe ambao
ni ambassadors katika maisha yao yote, ambassadors of Christ. And so we thank you, O Lord, for them. And we bless them now. And we pray that, Lord, you shall provide unto them whatever they need, the food they need, the shelter, the clothing, and every other thing, even the health that they need, oh Father. We pray that you shall provide unto them. Even may you provide joy in the church and joy at home and wherever they go. And we pray for this group now and bless them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. May the Lord bless you. May the Lord do you good. Asante. Tusimame sasa. Mbarikiwa sana. Mungu awatende mema. Tumemaliza. Mahorera irohe kinya moime. Icio nĩcio thigari citũ. Na mwathani amũrathime mũno na mwarimu wao. Nĩtũkũrũgama nĩgetha tũrore mahoya maitũ. Ibuku rĩa mahoya karatathi namba 6. Mwathani aroikara na inyuĩ. Andũ a Ngai tũkanĩte haha ũmũthĩ. Tũcokanĩrĩirio nĩ roho wake. Tũkĩrirĩria kũigua kiugo gĩake. Na tũgoce rĩtwa rĩtheru rĩa mwathani. Tugayane uhoro wa wega wake munene na tuhoe ni undu wa mabataro maitũ na mathĩ yothe. Ningĩ tukĩte tũcanjamũke thĩinĩ wa wendo wake na tũcoke tũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa ithe witũ nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa roho. Tũrore hau thutha karatathi namba 5. Nĩ ngũkĩra thiĩ kũrĩ Awa ngamwĩre atĩrĩ, Awa nĩhĩtĩtie igũrũ na ngakũhĩtĩria na ndiagĩrĩire gwĩtagwo mũrũguo rĩngĩ. Tũkiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ tũherete nama na tũmwĩhokete. Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu. Ningĩ nĩegũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie. Ithe witũ wa tene na tene, owe Ngai wa aciari aitũ a tene, indo ciothe nĩ cinainaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene. No mũrũguo Jesu Kristo nĩ atũhotagia gũthekerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani nĩtũhĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma. Ngoro citũ nĩ tũhĩre mũno nĩ mũrigo wa mehia.
Mwathani tuiguire tha nĩ twahera na ndũgatwarĩre mehia macio maitũ tuire gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia na ũtũhũthie ũritũ wa ngoro citũ na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Ngai ũrĩa ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte na akamũrekera, ningĩ akamwamũkĩra na akariganĩrwo nĩ mehia make mothe. Kĩĩranĩro kĩa mwathani nĩ atĩ nĩ atuoheire. Arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte na arĩa morĩte nĩ monekete. Naguo wega na ũtugi wake igũtũra irũmanĩrĩire na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu, na mũgũtũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ na mũthia. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku. Marĩtũra mainaga ũhoro wa ngumo yaku. Gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa twerũhagĩria na agatuĩkĩra hinya. Mwathani Ngai witũ tene na tene. Haleluya. Nĩngũingĩra ingo-inĩ ciake na ngatho nyingĩre ndĩ na ũgooci, kiugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩngũingĩra ingo-inĩ ciake na ngatho nyingĩre ndĩ na ũgooci, kiugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Tũikare thĩ tũigue ithomo. Mwathani agocwo kanitha. Bwana asifiwe kanisa. Ithomo ritũ rĩkuma ibuku rĩa Joshua mũrango wa mũgwanja kuma mũhari wa mbere nginya wa mĩrongo ĩrĩ. Joshua mũrango wa mũgwanja kuma kamũhari ka mbere nginya mĩrongo ĩrĩ, na nĩtũgũthoma. No rĩrĩ, ciana cia Isiraeli nĩ ciagararire watho ũkoniĩ indo icio ciamũrĩtwo cia kũninwo na gũkorwo Akani wa Karimi ũrĩa warĩ mũrũ wa Zabedi wa Zera wa mũhĩrĩga wa Juda nĩoire indo imwe o iria oro icio ciamũrĩtwo agĩthiĩ nacio, nake Jehova agĩcinwo nĩ marakara nĩ ũndũ wa ciana cia Isiraeli. Ningĩ Joshua akĩrekia andũ moime Jeriko mathi Ai itũũra rikuhanĩrĩirie na rĩa Beth Aveni mwena wa irathĩro wa Betheli, agĩkĩmarĩria akĩmera atĩrĩ, thiĩi mũgathigane bũrũri ũcio. Nao andũ acio makĩambata magĩthigana Ai, nao makĩhũndũka he Joshua makĩmwĩra atĩrĩ, tiga gũtwarithie andũ othe kũu, o rĩrĩ reke gũthiĩ ta andũ ngiri igĩrĩ kana ithatũ makahũrane Ai. Tiga kũnogia andũ othe ũkĩmatwara kũu, nĩ ũndũ andũ acio nĩ anyini. Gũgĩkĩambata o ta andũ ngiri ithatũ, nao makĩũrĩra andũ a Ai. Nao andũ acio a Ai makĩũraga ta andũ 36 thĩinĩ wao, makĩmateng'eria mamarutĩte kĩhingo-inĩ kĩa itũũra rĩu, makĩmakinyia Shebarimu, nao makĩmahũra magĩikũrũka kĩgaragario-inĩ kĩu, na cio ngoro cia andũ acio a Isiraeli ikĩringĩka, makĩũrio nĩ
makĩũrio nĩ maĩ-nda. Nake Joshua agĩtembũranga nguo ciake, agĩthiĩ thĩinĩ, agĩturumithia ũthiũ thĩ mbere ya ithandũkũ rĩa Jehova o nginya hwaĩ-inĩ. We mwene ona athuri a Isiraeli magĩkĩkĩra mũhu mĩtwe. Nake Jehova akiuga atĩrĩ, hĩ we Jehova Ngai, waringĩire andũ aya rũĩ rwa Jorodani, ũke ũtũneane moko-inĩ ma Amori matũnine nĩkĩ? Na rĩrĩ, korwo nĩ tuonire tũiganĩtwo nĩ gũtũũra mũrĩmo ũcio ũngĩ wa Jorodani. Atĩrĩrĩ Jehova, ingĩgĩcoka kuga atĩ rĩu kuona atĩ Isiraeli nĩ mahutatĩire thũ ciao, tondũ rĩ, Akanani ona andũ arĩa angĩ othe matũũraga bũrũri ũyũ nĩ mekũigua ũhoro ũcio, nao moke matũrigicĩrie na mĩena yothe, matũme rĩtwa ritũ rĩu biũ, matũme rĩtwa ritũ rĩũre biũ gũkũ thĩ. Nawe ũgagĩka atĩa nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩu rĩaku inene mũno? Nake Jehova agĩkĩra Joshua atĩrĩ, ũkĩra ũkũiguithie ũguo ũturumithĩtie ũthiũ thĩ nĩkĩ? Isiraeli nĩ kwĩhia mehĩtie ti itherũ. Nĩmagarĩrĩte kĩrĩ? Reke njokere hau. Ti itherũ nĩmagararĩte kĩrĩkanĩro gĩaku kĩrĩkanĩro gĩakwa kĩrĩa ndamathire marũmagĩrĩre. Ti itherũ nĩmoete indo iria ciamũrĩtwo cia kũninwo, na makaiya ona makahenania na magacikĩra indo icio ciao o ene. Tondũ ũcio ciana cia Isiraeli itingĩhota gwĩtiria thũ ciao, na nĩkĩo ikũhutatĩra thũ ciacio, na gũkorwo nĩ igwatĩtwo nĩ kĩrumi. Niĩ nani ndigacoka gũikara hamwe na inyuĩ rĩngĩ ona rĩ, tiga o mũninĩire kĩndũ kĩu kĩamũre kĩa kũninwo kĩehere thĩinĩ wanyu. Ũkĩra wamũre andũ, ũmatherie, ũmere atĩrĩ, wĩamũrie inyuĩ nĩ ũndũ wa mũthenya wa rũciũ, na gũkorwo Jehova Ngai wa Isiraeli augĩte ũũ: nĩ harĩ kĩndũ kĩamũre kĩa kũninwo gĩ thĩinĩ waku we Isiraeli, na ndũngĩhota gwĩtiria thũ ciaku, tiga o hinda ĩrĩa mũkaruta kĩndũ kĩu kĩamũre gĩa kũninwo kĩehere thĩinĩ wanyu. Tondũ ũcio rũciũ nĩ mũkaroka gũkuhĩrĩria haha o ta ũrĩa mĩhĩrĩga yanyu ĩtarĩ, na nĩ gũgatuĩka atĩ mũhĩrĩga ũrĩa Jehova agathuura rĩ, ũcio nĩguo ũgoka hakuhĩ o ta ũrĩa mbarĩ ciaguo itarĩ. Nayo mbarĩ ĩrĩa Jehova agathuura nĩyo ĩgoka hakuhĩ o ta ũrĩa nyũmba ciayo itarĩ. Nayo nyũmba ĩrĩa Jehova agathuura nĩyo ĩgoka hakuhĩ mũndũ o mũndũ mwanya.
na nĩgũgatuĩka atĩrĩ atĩ mũndũ ũrĩa ũgakorwo na kĩndũ kĩu kĩamũre gĩa kũninwo nĩ gũcinwo agacinwo na mwaki we mwene o kĩrĩa gĩothe arĩ nakĩo, nĩgũkorwo nĩagaragarĩte kĩrĩkanĩro kĩa Jehova, ona ningĩ nĩ ũndũ nĩekĩte ũndũ wa ũrumi thĩinĩ wa Isiraeli. Tondũ ũcio Jehova akĩroka gũkĩra rũcinĩ tene agĩkĩharĩithĩria Aisiraeli makuhĩrĩrie hau o ta ũrĩa mĩhĩrĩga yao ĩtarĩ, naguo mũhĩrĩga wa Juda ũkĩiywo. Agĩcoka akĩmaharĩithĩria mbarĩ cia mũhĩrĩga wa Juda, o mũhĩrĩga akĩoya nyũmba ya Azera, agĩcoka akĩra nyũmba ya Azera ĩmũkuhĩrĩrie mũndũ o mũndũ ta ũrĩa mĩciĩ yao ĩtarĩ, nake Zabedi akĩiywo. Agĩcoka akĩrehithia andũ ake mamũkuhĩrĩrie o mũndũ mwanya, nake Akani mũrũ wa Karani ũrĩa warĩ mũrũ wa Zabadi wa Zera wa mũhĩrĩga wa Juda akĩiywo. Nake Joshua akĩĩra Akani atĩrĩ, mũrũ wakwa, ndagũthaitha ũkumie Jehova Ngai wa Isiraeli, ũmumbũrĩre ũhoro wothe, njĩra o ĩrĩa wĩkĩte na ndũkahithe. Nake Akani agĩcokeria Joshua akĩmwĩra atĩ, ti-itherũ nĩnjĩhĩtie Jehova Ngai wa Isiraeli, na nĩnjĩkĩte ũna na ona. Na kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai, tũ-appreciate leader witũ. Gĩkũyũ nĩ kĩritũ kwanza Old Testament. Kwaya, ũkĩra itũgoce Mwathani na rwĩmbo.
nĩ mwatũhũrĩra rũhĩ rũngĩ na tũrũgame na igũrũ tũrorete mũtharaba tũngane tũnyitanĩre na akristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Ngai ithe mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ waciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu wagĩrĩhu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato akĩambwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa arĩa akuũ mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ na rĩu aikare guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe nĩ akoima kũu oke gũkwacĩrithia arĩa memuona arĩa makuĩte na nĩgĩtĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe naguo iguano andũ arĩa atheru nakuo kwoherwo kwa mehia nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Rekei tũhoe. Hoyai na nĩ mũkũheo, mathai na nĩ mũkuona, rikarikai nĩ mũkũhingũrĩrwo. Haleluya, haleluya. O ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesu atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge kwaya kwaya. Rĩtwa rĩaku Baba nĩ rĩa mũrũ witũ rĩtwa rĩaku Baba nĩ rĩa mũrũ othamaki maku Baba rĩtwa rĩaku Baba nĩ rĩa mũrũ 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 rĩtwa rĩaku Baba nĩ rĩa mũrũ. Tuthiĩ na mbere na mahoya karatathi namba 30 article 21. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani tongoria president witũ. Tuma tungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku. Andũ aku nao magũtungatagĩre makenete. Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ nduma ta ya gĩkuũ. Tũtongoragie na thiarĩ na mũthĩgi waku. O ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ. Tũmaga tũciarage maciaro ma roho. Tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ. Ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ. Thĩ yothe ĩroiyũrwo nĩ riri waku. O ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ. Tũheo ithomo rĩa mũthenya. Ihoya rĩa mũthenya nĩ karatathi namba 400 ma 43 page 443
page 443 nĩ kiumia kĩa mbere hĩndĩ ya gũka. Ngai mwene hinya wothe tũhe wega waku tũhote kweheria ciĩko cia nduma na twĩhumbe ngo ya ũtheri. Rĩu tũrĩ muoyo-inĩ ũyũ wa gũthira ũrĩa mũrũgwo Jesu Kristo etĩkĩrire na kwĩnyihia kũnene, nake rĩrĩa agacoka rĩngĩ gũcirithia arĩa me muoyo na arĩa akuũ, tũkariũka na tũheo muoyo ũtagathira. Nĩ ũndũ wake ũcio wĩ muoyo na ũthamakaga nawe thĩinĩ wa ũrũmwe wa Roho Mũtheru, Ngai ũmwe rĩu ona tene na tene. Amen. Tuthiĩ na mbere na mahoya tũhoe nĩ ũndũ wa thayũ twĩ hamwe. Karatathi 31. Ngai mwene hinya wothe na wa tene na tene, ithe wa mũthamaki wa thayũ, tũgĩcoka na tũkĩhurũka nĩ ũtũhonokagia. Rĩrĩa twahora na twakwĩhoka nĩrĩo tũgĩaga na hinya, tũma tũmĩtũ andũ a kũmatha thayũ. Ningĩ tũkenage tũgĩcaria kĩhoto, tũnogore na ũtwarĩre marĩa mothe matũritũhĩire ngoro-inĩ citũ, na ũtũme mĩtũrĩre itũ yumbũrage ũthaka wa thayũ waku, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũhoe nĩ ũndũ wa wega wa Ngai. Karatathi 33 hau igũrũ. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, mwenye hinya na mũtũũra muoyo, we ũtũmĩte tuone kĩambĩrĩria kĩa mũthenya mwerũ, tũtongorie na hinya waku mũnene, nĩguo tũkagwe mehia-inĩ kana tuone ũgwati ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. Tũtongorie na maũndũ mothe na ũtũme twĩkage o maũndũ marĩa magĩrĩire maitho-inĩ maku, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Nĩ tũkũhoya nĩ ũndũ wa bũrũri. Ngai mwene hinya wothe, we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wona kwagĩrĩire. Twakũhoya ũtongorie president witũ na arĩa othe mateithanagia nake gũtongoria bũrũri ũyũ, nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete maũhũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe, na nĩ ũndũ wa gũtũũria gĩtĩo, ũgacĩru ona ũtheremu wa bũrũri witũ, na ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũhoe nĩ ũndũ wa kanitha. Ngai mwene hinya wothe, we wiki kĩhumo kĩa ũhoti, itĩrĩria bishop waku, atungatĩri na andũ othe a kanitha waku hinya wa Roho waku mũtheru, nĩgetha maikare wega, na ningĩ nĩgetha magũkenagie maitĩrĩrie imerera rĩa kĩrathimo gĩaku. Tũhoe maũndũ maya mwathani, nĩguo mũtũcirĩrĩria mũtũthaithanĩrie Jesu Kristo atĩo. Amen. Tũrĩkie na ihoya rĩu rĩa mũtheru Chrysostom. Karatathi 36. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaithana ngoro ĩno hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩwanĩire atĩ andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Amen. Mwathani agocwo. No tũthiĩte wega. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩega rĩa kũruta tithe na ngatho iria ũngĩkorwo wĩ nacio. Kwaya nĩ mũgũtũhe rwĩmbo na tũrũgame please. Tithe na ngatho. Jesu nĩokire thĩ, andũ othe nĩmaine, andũ othe nĩmaine, mamũhe ngoro ciao, mamũhe ngoro ciao, mamũhe ngoro ciao orĩ. Wĩ gĩkeno kĩnene ma, Jesu nĩatũrĩtie ũthamaki wa shaitani, ũthamaki wa shaitani, na nĩũgateo nĩwe, na nĩũgateo nĩwe, na nĩũgateo nĩwe wothe. Wĩ gĩkeno kĩnene ma, Jesu nĩaninire kĩrumi kĩa andũ ake, kĩrumi kĩa andũ ake, na thakame yake, na thakame yake, na thakame yake iki. Wĩ gĩkeno kĩnene ma, Jesu ena hinya, nĩagatũriũkia, tũtũre igũrũ, tũtũre igũrũ, tũtũre igũrũ nake. Ngai mwene hinya wothe, nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ gĩkeno twĩnakĩo kĩingĩma.
nĩ tondũ mwathani nĩ wokire thĩ nĩgetha ũtuĩke wa gũtwarana hamwe na ithuĩ na gũtuonia ũhoro wa ithe witũ. Mwathani Ngai twagũcokeria ngatho nĩ tondũ gũtũũra gwitũ muoyo ona kĩrĩa gĩothe tuonaga nĩ tondũ waku. Na koguo Ngai tũgagũtĩĩa mũno tũgakwambararia nĩ tondũ ndungata ciaku aya mokĩte haha Mwathani, mokĩte nĩ tondũ nĩ ũmarathimĩte magoka kũruta gĩcunjĩ gĩa 10, ona hena ũmwe wao Mwathani ũkĩte gũcokia ngatho nĩ tondũ no ũmwĩkĩte wega Ngai. Ithe witũ wa igũrũ amũkĩra ngatho ici na taithi ici, na wĩtĩkĩra ithe witũ wa igũrũ kũgerera ici Mwathani ituĩke no mbegũ yatonya kĩgongona-inĩ gĩaku, nĩgetha mbegũ ĩyo ĩtũme mathiĩ mone maciaro maingĩ mũno mũno Ngai. Twahoya marathimagĩre mawĩra mao, no tũmage maũndũ mao mothe maciaranage makonaga maciaro maita igana kwa igana, na magathiĩ na mbere magĩgũtungatagĩra o magĩkaga maũndũ mao, na ningĩ riri waku ũtwaranage nao hĩndĩ ciothe. Na nĩ twahoya atĩ kĩrĩa gĩothe makũhoya, ona kĩrĩa gĩothe ũngĩona nĩ mabatarainio nĩkĩo Ngai, ona matahoete Ngai, ũtwĩraga atĩ andũ arĩa wendete ũmarathimaga ona rĩrĩa makomete. Na koguo Ngai aya marotuĩka endwa aku, marotũũra marĩithĩtio nĩwe, na nĩgetha matũũre magũtungatagĩra matukũ mao mothe. Na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ. Kwĩna birthday kana anniversary? Kũrĩ kĩndũ ta kĩu? Okay. Gwĩciria nĩ thikũ ya mũico ya mweri, na gũtikĩrĩ witũ wagĩciarirwo ta ũmũthĩ. Bwana asifiwe. Ndĩmũgeithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Mũrĩega? Haleluya. Nĩ mũrakena kũnyona? Nĩ ndĩmũmicĩte tondũ ndikoretwo hamwe na inyuĩ Sunday 2 na ti kawaida Sunday 2 gũtĩra irũmanĩrĩire. Sunday ĩrĩa ĩngĩ nĩ ndathiĩte kũrĩa Kĩbĩcĩkũ, nĩ ĩrĩa ndini witũ nĩ akoretwo rũtha, na koguo nĩ niĩ atigire ndĩmũnyitĩrĩre gwake, na koguo mũthenya ũcio nĩguo maheagwo gĩathĩ, na koguo nĩkĩo ndathire, na tũgĩgĩkorwo twĩ nao na tũgĩkorwo na ihinda rĩega na makĩndũma ngeithi. Nĩ mũgũciamũkĩra? Thank you. Sunday no ĩrathirire nayo nĩ ndathianga nĩ tondũ ndĩrarĩ kũndũ gwĩtagwo Kitale. Ndĩrathiĩ kũndũ rũgendo rwa thikũ ng'ima na nĩ kũraihuma, na ndakaribicirwo nĩ ũmwe witũ thĩinĩ wa kanitha ũyũ ũthomaga thĩinĩ wa English service, etagwo Rose Wamalwa. Akĩnjĩra no ende njere kwao hoe na family yake yao na njoke thiĩ kanitha ũrĩa wao wa mũciĩ. Na koguo nĩ ndathire na ngĩkena for that invitation, na ngĩthoma Sunday ndathomire kanitha wĩtagwo St. Anne's Mulilo, na ngĩrathimwo mũno. Na kũu nĩkuo mami wa Rose atungataga, na she's a canon, a lay canon, nĩ retired lay leader, no canon ndĩritayagwo. Koguo one mũkũrũ arĩ o kuo canon, na nĩ ndarutirwo Kĩbukusu. No ndĩmũriganĩre nĩ ũrĩa heragwo Mwathani agocwo. No nĩ ndĩrarugĩirwo indo cietagwo Vusuma nende Ingoho. Vusuma nĩ ngima,
nende nĩ kuga na engoho ngũkũ. Makiona nĩndĩragĩthomire na ndĩramenya ngĩenda kũmũgeithia kũmũũria mũrĩega kũmũũria mũrĩena ĩni na inyuĩ mũkauga o ũrĩa mũkuga. Praise the Lord. Nĩndagĩtũmirwo na ngeithi nĩ kanitha ũcio wa St. Anne's Mulilo, nacio nĩ mũgũciamũkĩra na no ndahapenire gũthiĩ cathedral ya Kitale ACK St. Tikaetirwo Andrews Kitale na ngĩonana na provost nake no andũmire ngeithi. Nĩ mwaciamũkĩra? Rĩu ndiagĩthire na cianyu tondũ ndiamwĩrire nĩ ndĩrathiĩ, no nĩ kũndũ kwega. I enjoyed a lot na ndĩrakĩigua kũrathimwo nĩ Ngai, ona gũtembea no kwega na ndĩkĩrĩ mwega. Jesũ nĩ andathimĩte na nĩ anjĩkĩte wega na ngoro yakwa ĩna thayũ na kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Rĩu nĩ ndakĩmũnyita ũgeni ũmũthĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai na nĩ ngũkena mũno tondũ ona hĩndĩ ĩyo itarokaga nĩ kũrarĩ kwega. Ta Sunday nĩ ndonire andũ aingĩ mũno mtandao maugire mangĩenda gũkoragwo ũguo tondũ it was youth Sunday na nĩ mwakĩonire tũcũcũ tũkũrũ mũno haha na atumia akũrũ na I think it was quite good na nĩ ngũgoca Ngai nĩ tondũ nĩ ndakĩmuona na mũrĩega. Bwana asifiwe. Mũthenya wa ũmũthĩ but before that no njũrie kana twĩna mũgeni ũtũcereire ũmũthĩ. Kwĩna mũgeni o wothe hihi ũkorwo wĩ gũkũ na ndũrĩ wathoma na ithuĩ hĩndĩ ĩngĩ no woe guoko na niĩ kũu ndarĩ noigua ndarĩ mũgeni na nĩ ndakenire gũkaribishwo wega. Kwĩna mũgeni? Kwĩna mũgeni haha. Thank you. Rũgama mũgeni witũ. Ĩni. Thank you. Kwaya tũkaribishe mũgeni ũcio. Mũgeni gũkũ gwitũ mwĩ mbuto tũkene hamwe ithuothe na tũrathimwo wĩigue wĩ kwanyu wĩke ũrĩa ũkwenda na ũgĩthiĩ na ngeithi citũ Jesũ ũrogocwo ũrokumio nĩgũtũrehere mũgeni kanitha witũ Jesũ ũrogocwo ũrokumio nĩgũtũrehere mũgeni kanitha witũ. She's a brave girl. Kanisa asifiwe. There's another one. Asifiwe again. My name is Patience. Sisi tulienda Maragwa Goshen. Tuliambiwa pokeeni. Hiyo pokeeni. Nimeambiwa hivyo juu ya kanisa Goshen na hapa nimeambiwa niwasalimia pokeeni hiyo salamu. Familia yenu pokee. Patience Mary Waboi Joroge Mwagi. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. My name is Pleasant Wanjiro. Nimetoka Maragwa. Naitwa Agnes Wanjiku. Wabarikiwe. Nimekuja kusherehekea siku moja huku. Naona kama hawa watoto nimewaona kwa ofisi. Kuna siku mlitembea kwa ofisi yangu? Kwa sababu najaribu kukumbuka likuja na hata teen service. Hemud walikuja na mama fulani wa hapa. Teacher, siana isho ni sister ya wa mukuria wa mutumia wa mukuria ne mwama menya riu ni sister ya wa mukuria riu ciukite gucerera tata wao. Ire ti wega kumenya uguo. Ni very nice. Thank you. God bless you so much. Na mwe mnakuja wakati mwingi mkifunga shule mnakuja. Asante sana. Gukoretwo ndenda kugweta kuga ati muthenya wa muthi 30th of November
nĩguo ũratũ asha in ihinda rĩrĩa rĩtagwo Advent, rĩrĩa rĩtagwo Advent. Na ihinda rĩu rĩa Advent nĩ ihinda rĩrĩa tũkoragwo tũkĩririkana atĩ mũthamaki witũ Jesu Kristo nĩ okire thĩ. Rĩu kwoguo December ĩno yothe nĩ ihinda rĩa kũririkana mũthamaki. And that's why we are in purple. Tũcenjetie rĩu liturgical colors ya kanitha tũgekĩra purple because purple is the color of kings. Kwoguo mũthamaki witũ Jesu nĩ mũthamaki. Gĩtiguo nĩ ihinda rĩega, na kwoguo ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũkena, na nĩ ihinda rĩa gũikara tweherie kĩeha, tweherie makoro, tweherie marakara. Ihinda rĩrĩ mũndũ aikare mũkenu. Ĩra ũcio mũrigainĩ ũikare wĩ mũkenu. Ũkene. Tũkainaga nĩ gũkena na kũgoca ihinda rĩrĩ rĩa maene matu. Kwoguo tũikare tũkenete nĩ ũndũ wa Mwathani, tondũ Jesu nĩ okire kĩ? Tondũ korwo ndokire tũtingĩonire ũhonokio ũyũ mũnene ũũ. Ngai witũ atũrathime. Nĩ twĩkĩraga purple ona rĩrĩa twĩna ibada ya mathiko, tondũ nayo nĩ kuga nĩ respect, tondũ it is like now we are respecting Christ. He is the king. Hĩndĩ ĩyo narĩo twĩna ibada ya burials, we put purple nĩ ũndũ nayo nĩ kũ-respect ũcio, tondũ nĩ auma from the mortal aingĩra ũkĩrĩa kĩrĩa gĩothe ũrarĩa, kĩrĩa gĩothe ũranyua ũkoria korwo Ngai auma haha arũgamĩte rĩ, nĩ ingĩanyua kĩndũ kĩu ndĩranyua, nĩ ingĩarĩa kĩndũ kĩu ndĩreka atĩa ndĩrarĩa. Angorwo nĩ maruga wathiĩ ũkeuria korwo Ngai hau arũgamĩte nawe, na Ngai akoragwo na ithuĩ hĩndĩ ciothe. Kwoguo twĩũrie tũgĩkenerera tũgĩka maũndũ mothe, Ngai atũteithie. Ũndũ ũcio ingĩenda kũmwĩra nĩ kũmũcokeria ngatho mũno, nĩ tondũ rĩu nĩ season rĩu, this is the last season ya mwaka wa gĩkanitha, na nĩ twambirie kuma oro January tũgĩkorwo twĩna ma activities nyingĩ mũno, na nĩ tũtwarithĩtie ciothe wega, na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũtigĩtwo thutha. Department ciothe nĩ ihũrĩte mĩthenya yao. Youth Sunday nĩo maratigarĩte na nĩ mararĩkirie last Sunday. Zones nĩ ciĩkĩte maũndũ mao. Kanitha maũndũ makoniĩ development nĩ tũng'ang'anĩte mũno. Githĩ tũtigeretie? Wĩyũrĩre irũhĩma tondũ tũgeretie. Mwathani nĩ atwĩkĩte wega na agatũrathima. Rĩu harĩa tũkĩrĩ handũ hega mũno tũkĩrĩkĩrĩria mwaka. Ũrĩa ingĩkĩenda gũkiuga nĩ atĩ tũrĩkie mwaka wega, tondũ tũraingĩra rũciũ December, tũrĩkie mwaka ũyũ wega. Ngai atũrathime tũrĩkie wega. Naguo development nĩ tũtwarithĩtie mwaka ũyũ biũ for 2 years. Nĩ tweka marathon na harĩa tũrĩ rĩu twĩ hakuhĩ kũhutia karũrigi. Ndwĩke ũguo? Twĩ hakuhĩ kũhutia twĩ hakuhĩ kũhutia karũrigi, tondũ rĩu rĩ, githĩ Bishop ndagĩtũheire mũthenya, na tũhe mũthenya tũheire February 15, na tũhe February 15. Nĩ ndakirĩte ũguo ngaigua ta ndĩrambia kũigua ta ndĩraigua tũ butterflies, ngarigwo kana tũũndũ tũrĩa tũtigĩtie nĩ tũgũkorwo twarĩkia. No nĩ tũthiĩte wega mũno, no hakĩrĩ tũũndũ tũtigarĩtie. Ta rĩu mbeca iria twĩrĩgĩte kũruta nĩ tũrekĩrangire tairo, na tũrakorwo rĩu tũtigĩtie kĩoro na stairs nĩcio tũtigĩtie tiling. Tũgacoka nyũmba ĩyo thĩiniĩ, kĩrĩa tũtigĩtie nĩ kũhaka rangi. Nĩ twĩkĩte skimming, no tũtihakĩte rangi ona mwena wa thĩiniĩ. Mwena wa nja nĩ twarĩkirie, no thĩiniĩ tũtihutĩtie ona ha. Na nĩ tũtigĩtie maũndũ makoniĩ thitima, waya nĩ tũragucirie, no gũtirĩ fittings twĩkĩte. Na tũgacoka tũgakorwo he fittings cia plumbing nacio tũtigĩtie nacio gwĩka. He tũũndũ ndagĩrĩra kũ list ũguo nga list haha,
tumaundu turia tutigarangitie nigetha nyumba iyo ikorwo tondu wega gutwarana twi ngwataniro tukorwo tukimenya ni haturi na ni twirigite kuruta mirango turaruta mirango na ni thank you muno muno ni aria muraheanire mirango tondu ni muheanite mirango na yothe ikahinga na mirango riu ni iratumwo ni tondu twarihire mbeca kuu tukiriha na riu ni yambiriirie gutumwo na ngwiciria yetereire o kurika nigetha yuke riu kwoguo ri maundu maria tutigaritie kuma haha riu ni maundu makonie plumbing turona ni meguturia kindu ngiri ta 200 na maundu ma thitima na matawa na kila kitu ni turona na mono maturie ngiri ta 200 wira wa kuhaka rangi oi hamwe nginya na labor no uturie ngiri 300 nacio tairo icio itigarite cia kioro na stairs ciothe nitucigurite cie guku no indo iria ingi itumaga tairo ciekiro tutire nacio kwoguo niturona nacio no iturie ngiri ta 150 uguo riu twataraniria maundu maria matigarite we about nigetha nyumba iyo ithire itigie riu ogwikirwo ite na wikirwo metha na ki no tuvatare kindu mbeca itanyihiire between 800 and 1 million between 800 and 1 million tikavesa kanini no tikaingi muno na ne turageria kugeria gwiciria muno gukoroga meciria uria tungihota gwika nigetha to meet that deadline icio twaheirwo ni mubishofu witu na Ngai ni atuhete chairman wa development we meciria maingi muno gutukira tondu muthenya ndamwire ndamura nie riu tondu turugamite uguo tuti na mbeca turenda riu tuikare uguo tukire twambe turethi guku na bishop tumwire stand na kuu mbere nake chairman wa development meciria manene muno enamo uka chairman tondu riu ri we niwe ugutwikira hinya nginya mutungatiri ora tungatiri ni moragwo ni hinya tiguo no riu anjira we mutungatiri tiga guthii uguo urathi tondu ni ukuhitia karibu sana sana mutungatiri ndi muceme ni kahoma koguo mwaigua tinie nie mukiriega wa mbere ni gukimugeithia na gukimwira hindi turatiriha mwaka na tugukiutiriha na nyumba ino mutungatiri he maundu atana mwira tondu nie twaria anjirire ni kurugamia ararugamia uhoro wa nditire tuhetwo ni mubishofu amitware na hau mbere na ni eguthie diocese kuria kwa bishop ni Kiambu ikimwira mborugame ni tukiuma na mucemanio wa PCC maundu mothe magicokagio mucie na toria njirega kurugama hanga mwira ikihage kiumo nyumba iyo haria tigarite no uguo mwakirwo maundu ndigugicokera no ni ndiramwirire tungiona 750 mubishofu ni ekuhota guka na hingure nyumba iyo to maundu macio akigweta no turikie na arakire uguo akiuga ni kiama gwiciria akigeria kureni na ni athuri arera tondu kwarera gatumia ngiragiukire Wednesday ni handu twaikarite tugikiaragia twarehe maundu macio mothe akigereirie kureni kuri athuri nio ituge cia mucie na nio ituge cia bururi no ria tugika mbeca icio ti mbeca nyingi
oguo ndamwirire mbeca icio twina zoni inya na ya gatano yake tukugayana 150 150 ni andu 30 matuhe 5,000 tweima na ni gwiciria mutungati-ini ugituhe ndagika igiri tume haria nja tuthi tucokanirie kia kiria ari nakio kinene ati ni tondu riu ni thiguku twaruga ruciu ni thiguku ni cianjiriria kiria kingi Januari ni gutukorerera riu twi handu haceke tondu nake bishop kumwira ati twa andu amwe muto maraigua matihota ni njaga twatwara diocese twamera uria tuhana na tondu guku ri athuri tutire hindi atunge murekereria mbate kuria diocese athie akoige riu uguo ona mu bishop ekuria athuri akou mareka atia athuri rugamai aria twina o guku athuri uria ndoiga ni inyui ituge cia mucie micie na no inyui ituge cia bururi riu mubiro uyu ni witu thiguku ni itu ciana no ithio tugacokia thukuru Januari ndoiga uria ndahoya ni ati tukuma nja ndagika ciganona tuthi tuthondeke uria tukuona 150 na twambiririe kurehe kuma ruciu twihe nginya ciumia igiri kanitha uyu kuria umite ni kunene kuria werekeire ni kunene na icio ti mbeca tungikara haha twariririe ati tuge tutikuona kana thii ukoige angithia cenjie date iyo tuheo na March February no ithuĩ tugakorwo uria mugwika ni thiguku tukugayania uria kindu kinyinyi mbeca icio tunengere mutungatiri yake kiria atigitie ni akwira ni milioni imwe irendekana kwina indo ingi tugutiga no riu maundu maria tugwika ni maria agent maria mangituma nyumba iyo hinguru hindi iyo February 15 ni 15 kana 14 eu macio mangi tucirage thutha-ini andu mathia na noguo nyumba twakaga ona micii ndiakagwo burububu ati karika ithiaga kahora kahora tugikagira indo kinya andu makarikia magagitonya nyumba yoimire kuria thi noguo niguo tugwika riu tuhe ndagika 5 tume o zone-ini tuthi tucire aria makirikia tondu ndamwira ni andu 30 andu 30 ni megutuhe 150 acio ange mungikimahe igana 1,000 ni tugukiona mbeca icio ni twaiguana athuri ni tumei tafadhali thank you ona atumia matiratigwo ona ciana andu ni mathie haria magithia zone-ini mathie o mundu eranire kiria kwiranira ciakinya 150 ngai ni agutwika wega tucoke tuke na tutigathie ndagika nyingi please tutigathie ndagika nyingi andu ni mathie haria mathiaga muthie mwiranire kiria mukwiranira na nigetha ozone atumia mwatwika mutiratigwo ni zone ni ithuothe ni zone-ini ni tuthie twiranire kiria mundu ekuhota kiria mundu ekuhota tuthie twiranire asante sana
ongerera nigetha tuine. Ongezea volume kidogo. So wakwa no ajetereire ahurokie mathina mothe ma thĩ na anjĩre wewe mũtoria wĩhe hinya gĩtũmi niĩ nĩnjũĩ Jesũ wakwa no anjetereire aninĩre mathĩna mothe ma thĩ na anjĩre wewe mũtoria harĩa gacũmbĩrĩ nĩndĩrona Jesũ no anjetereire ndĩkie rũgendo ahĩmbĩrie na moko make merĩ na anjĩre wewe mũtoria harĩa gacũmbĩrĩ nĩndĩrona Jesũ no anjetereire ndĩkie rũgendo ahĩmbĩrie na moko make merĩ na anjĩre wewe mũtoria. Jathaini na Gathangari mkuje no anjetereire ndĩkie rũgendo ahĩmbĩrie na moko make merĩ na anjĩre wewe mũtoria. Tukuje sasa, tumemaliza, masaa imeisha. Pale kilele namuona Yesu ananisubiri nimalize salama, anikubatie kwa mikono yake na aseme mimi mshindi. Pale kilele namuona Yesu ananisubiri nimalize salama, anikubatie kwa mikono yake na aseme mimi mshindi. Pale kilele namuona Yesu ananisubiri nimalize salama, anikubatie kwa mikono yake na aseme mimi mshindi. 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 Mwathani agocwo kanitha muriega. Reke ndĩmenyithie maũndũ marĩa twĩ namo mũthenya wa ũmũthĩ. Services cia next week, 1 hour with God, mũthenya wa Tuesday thaa 1 nginya thaa 2. Senior citizen magathoma gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Wednesday thaa 3 cia rũcinĩ. Mothers Union ngwatanĩro ĩgakorwo Rũriĩ kwa Damaris Wanjirũ Gacũngũ mũthenya ũcio wa Wednesday thaa 8. Nayo kama magathoma Wednesday thaa 11. Turaririkanio Testimony Sunday nĩ mũthenya wa Sunday, koguo tũthiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria nĩ tondũ wa gũcokia ngatho.
Family Sunday nayo ĩgakorwo kuo mweri 14 mweri wa December. Ikũmbĩ rĩa Ngai tũkaririkanio nĩ mweri 21 Sunday ya mweri 21 mweri wa December turorete. Children's Department ina notices igĩrĩ maratumenyithia kwĩna fun day muthenya wa Wednesday mweri 3 kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ na marĩhi nĩ ciringi 200. Warira venue gũkũ kanitha-inĩ muthenya ũcio wa mweri 3. Fun day muthenya wa Wednesday mweri 3 kwambĩrĩria thaa 4 gũkũ kanitha-inĩ na o mwana nĩ ciringi 200. Kimenyithia gĩa kerĩ gĩa kuma department ĩyo nĩ kũrabangwo kana nĩ mabangĩte teens trip mĩaka 13 gũthiĩ na igũrũ, marĩhi nĩ 1,000 na magathiĩ Camp Dunda kũrĩa Falls kũrĩa Embu, makoiga Suswa SGR nĩ bukĩtwe Kaihũra, koguo nĩkĩo matanahota gũthiĩ, koguo magathiĩ Embu. Muthenya wa gũthiĩ nĩ tũrĩmenyithio thutha-inĩ. 1,000 ũharĩrie 1,000 mũciari ũrĩa wĩna teen. Tunaimenyithia ciikuo the family ya Boniface Njoroge nĩ ratũmenyithia gĩkuo kĩa Rachel Wangari Gĩceha kĩrĩa kĩonekire mweri 23 wa 11. Tukamenyithio mathiko na mahoya, kuharĩria mathiko na mahoya kurekĩka kũrĩa ACK Gure Church Hall o muthenya kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ. Mathiko magakorwo Murang'a mweri 1 rũciũ, na tukamenyithio fare nĩ ciringi 800 ũrĩa ũngĩenda gũtwara family ĩyo gũthiĩ na gũcoka, ciringi 800 gũthiĩ na gũcoka. Nĩ gũgũkorwo na gĩthomo kĩa macakaya kwa mamu wao gũkũ Mwĩmuto harĩa thutha wa police post kwambĩrĩria thaa 8:30. Mũirĩtu ũcio ũretwo Rachel Wangari Gĩceha nĩ sister ya Gĩthuku Msenangu. Koguo tũnyitane na family ĩyo please kũu kwao mũciĩ thutha wa police post thaa 8:30. Tũmenyithĩtio gĩkuo kĩa Francis Thairu Mũkiraĩ kĩrĩa kĩonekire Friday mweri 28 mweri ũyũ wa November. Family na arata nĩ maracemania kwao mũciĩ Njatha-inĩ kuharĩria mathiko, na nĩ tũrahoyo atĩ nĩ gũkorwo na ibada kana service ya macakaya ũmũthĩ kwambĩrĩria thaa 9. Ngai amũrathime mũkĩharĩria kũnyitanĩra na family ĩyo. Kĩmenyithia kĩu kĩandĩkĩtwo nĩ Thairu Karũitha, na tũgacoka tũkamenyithio nĩ mũmemba wa ũtheri wa Mwĩmuto. Tugacoka tukamenyithio ni family ya Geoffrey Mũkiraĩ Kamau, gĩkuo kĩa Godfrey Mũkiraĩ Kamau wa kũrĩa. Tukamenyithio ni gũkorwo na gĩthomo kũrĩa ACK St Peter's Ndũnyũ ũmũthĩ kwambĩrĩria thaa 9. Memorial service kũu kanitha-inĩ ya Ndũnyũ kwambĩrĩria thaa 9. Mahoya na mathiko nĩ mũgũnda-inĩ gwake Lamu, no muthenya wa mathiko nĩ tũkũmenyithio thutha-inĩ. Ngai amũrathime mũkĩharĩria kũnyitanĩra na family ĩyo. Family ya the late Stanley Gatĩyũ Ngũrimũ nĩ ratũmenyithia gĩkuo kĩa Monica wa Mũhu Gatĩyũ wa Kĩhingo. Nĩ tũramenyithio nĩ kũrakorwo na macakaya na mahoya na kuharĩria mathiko kwao Kĩhingo kwambia thaa 11 o muthenya. Mathiko magakorwo me Friday mweri 5 ũyũ wa December turorete kũu St Andrews Church Kĩhingo kwambĩrĩria thaa 5, na mathiko thutha-inĩ mũgũnda-inĩ kwao Kĩhingo Village. Nĩ gũkorwo na gĩthomo mũthĩ kwambĩrĩria thaa 9:30. Ngai amũrathime mũkĩharĩria kũnyitanĩra nao. Handũ-inĩ ha family ĩyo nĩ Edward Gĩtaũ Gatĩyũ. Thank you. Mau nĩmo maũndũ marĩa tuma namo. Nĩ tũkũrũgama na igũrũ tũheo rwĩmbo nĩgetha tũkaribishe our preacher. Tũrũgamei please. Tũkũina rwĩmbo 92 nĩ wokire tondũ wa kũnyenda.
nĩgũkire tondũ wa kũnyenda ũgĩtiga ũnene waku nyũmba ya gĩeni Bethilehemu nĩwagire ha gũikara kathĩ-inĩ wakwa Jesũ ngoro-inĩ na handũ kathĩ-inĩ wakwa Jesũ ngoro-inĩ na handũ nĩwaciarirwo ũgĩtuĩka mũndũ na araika nĩmainire ũkĩaga nyũmba ũgĩikara na ng'ombe we mũmbi wa thĩ yothe kathĩ-inĩ wakwa Jesũ ngoro-inĩ na handũ kathĩ-inĩ wakwa Jesũ ngoro-inĩ na handũ ndaigaraga irimo-inĩ na nyoni inaitara no Kristo wa Ngai mũhonokia wa andũ ndarĩ na hakũiga mũtwe kathĩ-inĩ wakwa Jesũ ngoro-inĩ na handũ kathĩ-inĩ wakwa Jesũ ngoro-inĩ na handũ awa tuoka mbere yaku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũgĩcokia ngatho baba nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku Ngai thengiũ mwathani nĩ gũtwenda kũrĩa ũtwendete rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Ngai makĩria baba wa matu-inĩ watũgomania nyũmba-inĩ ĩno etanĩtio na rĩtwa rĩaku Ngai na nĩgetha baba wa matu-inĩ ũtuĩke wa gũtwarĩria mũthamaki mwega nĩ twahoya baba wa matu-inĩ atĩ ũtuĩke wa gũtwarĩria rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Ngai roho waku mũtheru nĩ tũĩ arĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na ũrĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mũthamaki mwega niĩ ngwaria baba wa matu-inĩ ndakũhoya ũtuĩke wa kũhũthĩra mũthamaki mwega na nĩgetha ngĩaria baba wa matu-inĩ kiugo gĩaku Ngai gĩtuĩke gĩa gũkinyĩra andũ aku Ngai ona gĩtuĩke gĩa kũnjarĩria niĩ mwene mũthamaki mwega na nĩ thĩinĩ-inĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndahoya na ndacokia ngatho Bwana Yesu asifiwe Praise be to God rũcinĩ rũrũ rwega nĩ ngũcokia ngatho kũrĩ mũtungatĩri witũ nĩ tondũ wa kũhe kanya gaka na nĩgetha nduĩke wa kũrũgama thĩinĩ wa pulpit ĩno na nĩgetha nduĩke wa kwaria kiugo nĩ njũĩ ti ũndũ mũhũthũ no nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtuĩka wa kũhũthĩra na kiugo kĩrĩa ngwaria gĩtuĩke gĩa gũtwarĩria ithuothe rĩtwa nĩ Ann Wanjirũ wa Kĩnyanjui na makĩria moguo Jesũ nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa mweri ũyũ wothe tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa kwerũhio gwa kĩrĩkanĩro na nĩ twarĩtie na njĩra ya magegania mũno tũkerwo ũrĩa kwerũhio kwa kĩrĩkanĩro kugĩte ona tũgatarĩrio ũhoro wa kĩrĩkanĩro ũrĩa gĩtariĩ na o ta ũrĩa tũĩ mahinda maingĩ nĩ gũkoragwo na irĩkanĩro citiganĩte tũkerwo atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ moka manyitithanio meta mũthuri na mũtumia nĩ harĩ karĩko karĩa mandĩkanagĩra na mahinda maingĩ twanakora rĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa waingĩra thĩinĩ wa kĩhiko gĩkĩ kũringana na rĩngĩ ũrĩa ũroĩ ũgathiĩ ũgakora rĩngĩ maũndũ mangĩ nĩ waremwo kũrũmĩrĩra na hĩndĩ ĩrĩa warega kũrũmĩrĩra nĩ gũkoragwo rĩngĩ na njatũkano kana gũkagĩa na andũ kwaga kũiguana ona mahinda maingĩ twanakorwo kũndũ gũtiganĩte kũrĩ na maũndũ twagĩrĩire kũhingia either nĩ mawĩra-inĩ marĩa twandĩkĩtwo na hĩndĩ ĩrĩa twa sign contract ĩyo rĩngĩ ũgathiĩ no hagakinya handũ ũgakora rĩngĩ nĩ ũrahinyĩrĩrĩka rĩngĩ ona ũkona rĩngĩ ũũ tiguo rĩngĩ wabangĩte Bwana Yesu asifiwe na Ngai noguo atwĩtĩte na nĩgetha tũhingie kĩĩranĩro gĩake nĩ tũthomete ũhoro wa ciana cia Isiraeli
rugendo rwao rwari ruraihu makiuma kuria Misiri na tukerwo uria Ngai amereire maundu manene na gatagati-ini ka rugendo ruru ni mahitukiire maundu mamwe mari maritu muno na Ngai agituika wa kumahotanira na turerwo hagikinya handu ati makirwo no nginyagia mathi mahote itura ria Jericho na Ngai akimerera uhotani no matanaingira thiini wa guthikurwa na itura riri ria Jericho ri ni maikarire makiunganio othe na makitua itua makiuga ati ni marehingagia watho wa Ngai na makiuga angikorwo mundu umwe wao ni agatuika wa kwihia kana angikorwo mundu umwe ni akaga kurumirira uge wa Ngai ni agatuika wa kuragwo na koguo magithi ni twiru rugano ruu rwa uhoro wa Jericho magithi magithiururuka itura riu nginyagia ndagika ya moico Ngai akimahe uhotani na tukerwo ruthingo rwa Jericho rugituika rwa kumomoka no ni kuri maundu Ngai amerite ati hindi ria makegwatira itura riri ria Jericho ri magathie indo iria ciothe cirikuo igatuika cia kuninwo ona imwe igatuika cia kwamurirwo Ngai no muthomi wa ithomo ni atuthomeire wega ati hindi ria mathire kwi mundu umwe wa thiini wa ruriri rwa Israeli wetagwo Akan nake hindi ria athire akiona indo iria ciari kuo na hau mbere tungithi na mbere haria muthomi wa rugano akinyire ni turerwo ati Akan ni oigire ati hindi ria athire ni onire indo turerwo ni onire kabuti na dhahabu ona fedha na hindi ria onire akiririria na hindi ria erireirie akioya na oya agithie agicihitha agicienjera hema-ini yake nigetha citikoneke. Bwana Yesu asifiwe. Hihi Akan atuaga ati hindi ria ahitha wihio uyu wake ri gutire mundu ukumumenya no turerwo ni kwari na moimirira ma wihia uyu wa Akan tondu turerwo ati Joshua ni atumire andu na nigetha mathi mathigane itura kana bururi wa Ai na hindi ria mathire kou gwiciria mathire makirora maringithania uria mahotanirwo ni Ngai kou Jericho ri marora makiona gaka no gatura kanini ona makira Joshua hatire na bata unogithie andu othe tondu guku no tuhote guthi andu 2,000 kana 3,000 no mahote guthie na mahote itura riu no kindu kiria kia gegirie ona kia makirie a Israeli ri turerwo ati hindi ria mathire makihamurithio na gatagati-ini kao andu 36 magituika akuragwo na magituika akuingatwo thiini wa bururi ucio na makiuma mahotekete muno na undu uyu ni watumire ciana cia Israeli cigie na kuigua mamakite muno ona makirigwa atiriri Ngai angihota atia guka na atume tutuike akuhotwo ni kabururi gaka kanini u na hihi ni marorire makiuga atiriri angikorwo gatura ta gaka ni gatuhota ri inao Akanani aria tura celebrateaga ati ni twa mahota ri maigua ithe matiguka matukore na mambie gututharikira na matuike agutuhota na Joshua agithi ari na thuri na niho turerwo ati ni athire agituria maru na akianjia gukaya kwi Ngai akimuonithia uria Ngai hihi atumite matuike akuhotwo no undu uria uratugegia ni atiriri ati Ngai erire Joshua rugama akimwira rugama nora imagine ni kuhoya urahoya no ukerwo tiga kuhoya ni tondu riri ni muhititie. Bwana Yesu asifiwe. Ni tondu tungiririkana haria mbere tugire ati andu aya a Israeli mehitire mari hamwe meta ruriri rugima
makiuga angĩkorwo ũmwe witũ nĩ agatuĩka wa kwagarara watho na atuĩke wa kwaga kũrũmĩrĩra watho ũyũ twahingia rĩ, atĩ agatuĩka wa kũninwo. Na hihi magĩkua wĩhia ũcio wa mũndũ ũmwe ũrĩ watarĩ wĩhia wa rũrĩrĩ ruothe. Bwana Yesu asifiwe. Na koguo hĩndĩ ĩrĩa Joshua arũgamire, Ngai nĩ atuĩkire wa kũmwarĩria akĩmwĩra atĩ nĩ mwĩhĩtie. Na koguo ũrĩa mũrabatara rĩ, nĩ mũke nĩ wĩte andũ. Na hĩndĩ ĩrĩa megũka marũgame othe. Na hĩndĩ ĩrĩa makarũgama, ndiũĩ kana nĩ mbarĩ kana nĩ rũruka, moke o nyũmba o nyũmba. Na hĩndĩ ĩrĩa yoka nĩ kũrĩ rũrĩrĩ rũrĩa rũkamũrwo. Na hĩndĩ ĩyo tũkerwo he rũrĩrĩ rũrĩa rwacagũrirwo. Ona nyũmba ĩgĩtuĩka ya gũcagũrwo. Na ndagĩka ya mũthia gũkĩamũrwo mũndũ, nake nĩwe Akan, ũrĩa wekĩte mahĩtia maya. Na hau tũngĩthiĩ na mbere, ndiũĩ kana no tũdisplayerwo Joshua 7:21. Hĩndĩ ĩrĩa Akan oririo nĩkĩ ekire, ndatuĩkire wa kũhitha na akĩĩtĩkĩra kumbũra ũrĩa wothe ekire. Atĩ akiuga hĩndĩ ĩrĩa ndonire kabuti karaya kega mũno ga Kĩbabuloni thĩinĩ wa indo iria twatahĩte, ona cekeri 200 cia betha, ona gĩkama gĩa thahabu gĩa cekeri 50 gĩgĩthimwo rĩ, nĩ ndaciĩrirĩirie ngĩcioya. Na atĩrĩrĩ, cienjeirwo thĩ o hema-inĩ yakwa gatagatĩ, nayo betha ĩ mũhuro wacio. Bwana Yesu asifiwe. Tũĩ atĩ Akan oire indo ici, oĩ nĩ ekũhitha akĩhitha. No hĩndĩ ĩrĩa atuĩkire wa kwamũrwo we mwenyewe, gũgĩtuĩka nĩwe wĩhĩtie, ndarĩ na ihinda rĩa kũhitha rĩngĩ. Na koguo agĩĩtĩkĩra kwaria ũhoro wa ma. Akiuga atĩ hĩndĩ ĩrĩa nyonire, nderirĩria. Na rĩrĩa nderirĩirie, ndatuĩka wa kuoya. Bwana Yesu asifiwe. Ũndũ ũyũ nĩ ũndũ twĩkaga mahinda maingĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Atĩ mbere ya kwĩhia, mbere mũno nĩ kuona tuonaga maũndũ. Na hihi maũndũ maya magatuĩka ma gũtũkenia. Tũgatuĩka a kũmerirĩria. Tũgatuĩka a kwenda kũmeka hihi. Tũgĩciria hihi nĩ gwĩka wega, kana tũgĩciria nĩ megũtuĩka ma gũtũteithia mũtũrĩre-inĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa twamerirĩria, tũgatuĩka a kũmeka, kana tũgatuĩka a kuoerera maũndũ macio, tũtekũmaka the impact kana the consequences cia maũndũ macio tũreka. No tũrerwo atĩrĩrĩ, atĩ Ngai endaga andũ mekwaria ũhoro wa ma. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tondũ Ngai atwĩtĩte, agatũthura na nĩgetha tũtuĩke a kũmũtungata. Na koguo hĩndĩ ĩrĩa twetwo thĩinĩ wa wĩra wake rĩ, nĩ arenda tũtuĩke andũ a kwaria ũhoro wa ma. Tũtuĩke andũ ehokeku. Tũtuĩke andũ mangĩhokerwo maũndũ. Nĩ tondũ Ngai nĩ amehokeire atĩ ti therũ maũndũ marĩa amerĩte nĩ megũtuĩka a kũmeka. No Akan akĩona atĩ hihi nĩ ekwenda gwĩteithia na maũndũ maya. Na hihi twahota kuona Akan ta arĩ mũndũ mũũru mũno. Ona no tũrũgame tũmũikĩrie mahiga. Tondũ ta ũrĩa watho wa hĩndĩ ĩyo ya tene watariĩ, tũngĩthiĩ na mbere nĩ tũkuona atĩ Akan itua rĩake rĩarĩ rĩa oragwo. Na koguo agĩtuĩka wa kũragwo hamwe na andũ ake, ona indo iria marĩ nacio, magĩikĩrio mahiga makĩũragwo, ona magĩtuĩka a gwakio mwaki mũkuru-inĩ wetagwo Aka. Kana Aka ĩgĩtaũrwo nĩ kuuga mũtino. Bwana Yesu asifiwe. Na
Matuanĩro kana matua mau ma hĩndĩ ĩyo ya tene marĩ so harsh. Nĩ tondũ umithio wao wakoragwo ũrĩ gĩkuũ. No nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ twatũmĩirwo Jesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa tuoka mbere yake nĩma twĩtĩkĩre atĩ nĩ twĩhĩtie. Nĩma twĩtĩkĩre atĩ nĩ twerirĩirie maũndũ macio. Nĩma twĩtĩkĩre atĩ nĩ twĩhĩtie na nĩ twĩkĩte maũndũ macio tũngĩkorwo tũgĩcukĩrwo. Hĩndĩ ĩrĩa tuoka mbere yake atĩ Ngai arĩ na hinya wa gũtwerũhĩria ciĩranĩro citũ. Na nĩkĩo atũmire mũrũwe Jesu Kristo na nĩgetha akue. Na koguo thakame ya Jesu Kristo nĩ yatũiganire. Bwana Yesu asifiwe. Koguo ũndũ ũrĩa tũrabatara mũthenya wa ũmũthĩ, tũtikae kũhithĩrĩra marĩa twĩkĩte. Nĩ tondũ twĩhagia o mũthenya nĩ twĩhagia. Mahinda maingĩ tuonaga na tũkerirĩria na tũgeka. No ũndũ ũrĩa Ngai arenda rĩ, hihi rĩ, nĩ tũhotaga kwĩnyihia. Nĩ tũhotaga kumbũra atĩ kũna nĩ twĩhĩtie. Nĩ tũhotaga gwĩtĩkĩra atĩ kũna tũrĩ ehia. Kana hihi tũtuĩkaga a kwĩhũra gĩthũri, tũkoiga atĩ mũtũrĩre no nginyagia ũthiĩ na mbere. Nĩ haku niĩ nawe tũcokerere Jehova Ngai. Na rekei twĩthuthurie ithuĩ ene. Twĩthuthurie maũndũ marĩa matũhinyĩrĩirie. Twĩthuthurie maũndũ marĩa matũmĩte to break kĩrĩkanĩro kĩa Ngai. Na twahota gwĩka ũguo, Ngai nĩ arĩtuĩkaga wa gũtũrathima ona gũtuĩka wega. Reke tũhere mahĩtia mau twĩkĩte. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tondũ twahera nĩ kũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro atĩ Ngai nĩ arĩtuĩkaga wa gũtũrekera. Nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu. Bwana Yesu asifiwe. Rekei to deal na Akan mũtũrĩre-inĩ witũ. Akan ĩgĩtaũrwo nĩ kuga kwĩrirĩria. Bwana Yesu asifiwe. Merirĩria mau tũrĩ namo rĩ, rekei tũmamenyithie Ngai. Nake nĩ ekũhota gũtũhonia ngoro citũ na atuĩke wa gũtũrekera. Na nĩgetha tũtuĩke a kwerũhia ciĩranĩro iria twerĩire Ngai. Atĩ nĩ twamwĩrire Ngai, nĩ tũrenda ũtwarane na ithuĩ. Nĩ tũrenda gwĩka maũndũ marĩa wendaga twĩke. Nĩ tũrenda gũgũtungata. Nĩ tũrenda kũmenya maũndũ manene marĩa ũtũhithĩire. Na kwoguo tuoka twetĩkĩra tũrĩ ehia. Kwoguo twakũria ũtũrekere Baba. Bwana Yesu asifiwe. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ tũkwenda kũmenya nĩ atĩrĩrĩ, atĩ nĩ harĩ bata wa kũmenya njĩra ya gũsolve maũndũ marĩa tũkoragwo tũkĩgerera. Nĩ kũrĩ mahoya. Yes, ũcio nĩ ũndũ ũmwe. No na tũkĩhoyaga rĩ, nĩ tũramenya maũndũ marĩa hihi mangĩkorwo magĩtũma tũthiĩre ũndũ ũcio tũragerera. Nĩ tũramenya nĩkĩ hihi gĩtũingĩrĩtie hatĩka-inĩ ĩyo tũragera. Koguo no nginyagia twĩthuthurie. Tũmenye kĩrĩa hihi kĩngĩkorwo gĩgĩtũma tũcukĩrwo nĩ Ngai. Na nĩgetha twamenya ũguo, ona tũgĩcoka kũhoya, Ngai nĩ arĩtuĩkaga wa gũtũigua ona wa gũtũhingĩria. Bwana Yesu asifiwe. Na nĩ kũrabatarania gũkorwo tũrĩ ehokeku ona kwĩrira. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ harĩ na bata wa gũcokerera kĩrĩkanĩro kĩrĩa twatigire. Gũcokerera gwa kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩa ciana cia Isiraeli, tũrona yarĩ so harsh nĩ tondũ nĩ kwagĩire na gĩkuũ. No tũrerwo tũngĩthonga mbere Joshua, ona tũngĩthiĩ tũkinyo na nginya Joshua around 24, nĩ tũrona ciana cia Isiraeli igĩcokanĩrĩra, magĩũka makĩerũhia kĩrĩkanĩro kĩao na Ngai, makĩhera maũndũ marĩa mothe mekĩte, na makiuga atĩ ti therũ nĩ Ngai tũkwenda gũtungata. Na kwoguo makĩmũ invite
na makiuga atĩ nĩ megũtuĩka a kũmũtĩa, matuĩke a kũmwathĩkĩra, matuĩke a gũtuĩka andũ ehokeku. Na koguo o ũndũ ũcio ona ithuĩ tũkĩrũhia kĩrĩkanĩro gitũ-rĩ, rekei tũke twĩtĩkĩre nĩ ma nĩ gwathire ũguo gwathire, nĩ ma nĩ twĩhĩtie, no rĩrĩ nĩ tũrenda kwerũhia gĩkĩ kĩrĩkanĩro, nĩ tũrenda gũkorwo na commitment njerũ wĩra-inĩ wa Mwathani. Nĩ tũrenda atĩ no tũtuĩke andũ a kwĩhokerwo maũndũ marĩa Ngai atũmĩte nĩgetha tũmwĩkagĩre. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tondũ nĩ tũĩ thĩinĩ wa Jakubu kũririkana atĩ tũrerwo mũcara wa mehia nĩ gĩkuũ, no ningĩ tũgacoka tũkerwo atĩ ona kũrĩ ũguo Jesu Kristo nĩ okire na nĩgetha ithuĩ othe tũmwĩhokete tũtigatuĩka a gũkua. Nĩ tondũ handũ ha ithuĩ tũkue, Jesu nĩ akuire nĩ tondũ witũ. Bwana Yesu asifiwe. Na kwoguo nĩ ingĩũria o ũmwe witũ, rekei tũcokerere kĩrĩkanĩro kĩa Ngai kĩrĩa twerĩkanĩire nake. Nĩ ndiũĩ we ũrĩa werĩire Ngai, ndiũĩ hihi nĩ kũ hihi umĩte wega-inĩ wa Ngai, ndiũĩ hihi kana nĩ kũrema gũtũmĩte hihi Ngai atuĩke wa gũkũhũthĩra kana atuĩke wa gũkũigua, no nĩ tũkũbatara twĩthuthurie mũthenya wa ũmũthĩ. Ndiũĩ kana tũgwĩthuthuria twĩ ta mũndũ kana tũgwĩthuthuria twĩ ta ashirika a St. John's Mwĩmuto, no tũrerwo atĩ ona ũndũ wa mũndũ ũmwe no ũtũme ona andũ aingĩ matuĩke a kũherithĩka. Na koguo ithuĩ tũrĩ ta ashirika a St. John's Mwĩmuto nĩ twĩtĩtwo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, na nĩgetha tũcokerere Jehova, tũmũgathe, tũhere marĩa twĩkĩte, nake nĩ arĩtuĩkaga wa gũtũigua. Na nĩ tũkwenda tũmwĩhokage mahinda marĩ mothe, tũkĩhoka mĩbango yake, tũgĩcaria ũthiũ wake, ona tũkĩmũmatha mahinda marĩ mothe. Na tweka macio mothe-rĩ, Ngai witũ egũtũra arũmanĩrĩre na ithuĩ, atũre atuĩkĩte maũndũ manene, nĩ tondũ nĩ Ngai kĩhoti, na ũrĩa atwĩrire no nginyagia ahingie. Bwana Yesu asifiwe. So ingĩmwĩta ithuothe we ona niĩ mwene, nĩ tondũ gũtirĩ o ũmwe witũ ũngiuga atĩ ndehĩtie. Rekei tũmũcokerere rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, rekei tũmũmathe hĩndĩ ĩrĩa angĩoneka, rekei twerũhie ciĩranĩro citũ iria twerĩire Ngai, nake gũtirĩ hĩndĩ agatũtiga, na arĩtũraga atwaranaga na ithuĩ mahinda marĩ mothe. Awa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twacokia ngatho mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ waria kiugo gĩaku Ngai, na watwĩra ũrĩa ũkwenda Baba nĩ tũgwathĩkĩre. Ona waiga Ngai atĩ tũtuĩke a kũ-identify mahĩtia maitũ, tũtuĩke a kũmahera, ona tũtuĩke mũthamaki mwega a gũkũrũmĩrĩra. Na Baba wa matu-inĩ, ithuĩ tũrĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtainwo na rĩtwa rĩaku Ngai, tũrĩ haha Baba wa matu-inĩ nĩ tondũ tũĩ atĩ nĩ ũgũtũtongoria na nĩ ũgũtwĩka wega mũthamaki mwega. Na Baba wa matu-inĩ tũgĩtuĩka kumagara Ngai, reke kiugo kĩu gĩtuĩke gĩa gũtũrĩithia, ona gĩtuĩke gĩa gũtũtungata mĩtũrĩre-inĩ itũ. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Njũthĩrĩirie kabirũ gagĩthi morongaro wa ngoro ciarĩa theru, Roho akirie kwambata. Thank you Anita, nĩ kiugo gĩaku. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩgetha tũrute mĩhothi itũ, nĩ tũkũheo rwĩmbo nĩ kwaya na tũrũgame na igũrũ. Kwaya tũhei rwĩmbo rwa mũhothi.
namba 86 maikarĩte thĩ ũtukũ. Maikarĩte thĩ ũtukũ, arĩithia mbũri, mũraika wa Ngai nĩokire na ũtheri mũnene, tigai guoya nĩoigire mabaku makama, ndĩna ũhoro mũnene naguo nĩ mwega atĩa, nĩaciarĩtwo ũmũthĩ mũkũri wa andũ, itũũra-inĩ rĩa Daudi, nake nĩwe Kristo. Thiĩi kuo mũkone kana harĩa karĩ, nĩgathaĩtwo na tama nake mũharatĩ. Mũraika warĩkia kwaria makĩona igũrũ, araika a Ngai gĩtutu makĩina rũrũ, kũgocwo kũrogĩa kwa Ngai na wega guothere, Ngai arorathima andũ rĩu na hingo ciothe. Kuo mũkone kana harĩa karĩ, nĩgathaĩtwo na tama nake mũharatĩ. Ngai nĩarĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Ngai witũ, Ngai nĩarĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Nĩgũtũhe kĩrĩa gĩothe twamũhoya, twamũtegera na wendo. Nĩgũtũhe bũthi wa irio na mahiũ, twamũtegera na wendo. Mabiacara maitũ mone umithio, twamũtegera na wendo. Ngai witũ, Ngai nĩatũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Ngai witũ, Ngai nĩatũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Ngai nĩarĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ we ithe witũ, nacio ici mwathani twarehe nĩ imwe cia iria ũtũhete. Twacihotha gũkũ Ngai nĩgetha irute wĩra waku, na nĩ twahoya ũcirathime nĩgetha ona mawĩra marĩa cigũthiĩ kũruta onamo matuĩke marathime. Guoko kũrĩa kũheanaga nĩ kwamũkagĩra, koguo Ngai guoko guothe gwatambũrũkia, twahoya ũthiĩ na mbere gũkuongerera kĩndũ na kĩngĩ, nĩgetha mwathani tũtũre tuonete indo cia kũruta mawĩra maitũ, ona magũgũtungatĩra kanitha-inĩ, ona mĩciĩ-inĩ, ona bũrũri-inĩ na itũũra-inĩ, kũndũ guothe Ngai tũhotithie gũtungata nĩ ũndũ wa hinya waku.
nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Nĩkĩ wĩnakĩo ũtaheirwo, rĩrĩ ndĩnakĩo itaheirwo, menya ũhane ta ũtaheirwo, gocithagia Ngai na kĩrĩa wĩnakĩo, ndeithia ngũgocithagie na kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo, oya ngoro, mwĩrĩ na meciria, ikũgocithagie we Ngai wakwa. Twĩ overseas nĩ twaicĩrwo tondũ tũtinaheo, na Sunday ya gatano ĩkoragwo ĩ itũ, na ona harĩa nĩ tũicĩirwo tondũ tũtiandĩkĩtwo ka programu-inĩ. Koguo next Sunday ndahoya tũkaheo overseas na tũheo acio angĩ. Koguo overseas nĩ tũgauka twĩharĩirie kũina Sunday tũkaheo. Ithe kĩu ti kĩhoto, ĩĩ tondũ nĩ tũicĩirwo. Rĩu koguo nĩ twarĩkia ibada. Ndauma haha nĩ ngũthiĩ macakaya kũu kwa Msenangu, nĩ tondũ nĩ ndĩroririo thiĩ ndongorie mahoya macio megũkorwo kuo. Na tondũ Msenangu nĩ witũ na nĩ akuĩrĩirwo nĩ sister yake, onakorwo nĩ ararĩ na mũthuri na nĩ ararĩ na gwake, no wega twĩtĩkĩre Ngai atũteithie tũthiĩ tũhoe nake, tondũ nĩwe ũkomeirwo nĩ mũrigo wa gũthika mwarĩ wa nyina. Ndauma hau tũkwanjia gĩthomo kũu thaa 8:30, arĩa megũkorwo kuo thaa 8:30 nĩguo tũkwambia. Ndauma kũu nĩ ngũcoka thiĩ njatha-inĩ, nĩgetha nakuo nĩ kũrĩ na mũkristiano witũ wa English service wĩtagwo Emily kana Mama Sharon, wĩikara kwa Bangladesh. Nake nĩ akuĩrĩirwo nĩ ithe. Ithe akuĩrĩire o Kisumu, na no kuo mathiko magakorwo mweri 15 Kisumu. Nawe nĩ agatravel kwao mweri 5, no nĩ arakorirwe gũkũ nĩgetha ahote kũbanga mĩbango ĩyo ya mathiko ma ithe. Koguo ndauma kwa Msenangu nĩ ngũcoka thiĩ kwa ũcio Mama Sharon, ũrĩa ũngĩhota gũka tũhoe na mũtumia ũcio nĩ wega, tondũ aikaraga itũra rĩrĩ ritũ na athomaga kanitha witũ, na nĩ menyete atĩ atũrĩte kanitha ũyũ kwa ihinda iraihu mũno. Koguo andũ arĩa oĩ nĩ kanitha ũyũ witũ. Koguo Ngai angĩtũteithia tũhote gũthiĩ kuo nakuo tũhoe mahoya matarĩ maraihu mũno, ona kwa Msenangu tũtigũikara mũno, nĩ tũgwĩka ũguo na Ngai nĩ agũtũteithia. Mwathani aroikara na inyuĩ. Roriai ngoro cianyu na igũrũ. Ndamũneana moko-inĩ ma Ngai mwene hinya wothe, nĩgetha Ngai amũtongorie, Ngai amũrorage maũndũ-inĩ manyu mothe ma o mũthenya. Ngai atwarane hamwe na inyuĩ ihinda rĩrĩ twaingĩra festive ĩno ya Advent. Mwathani amũcũthĩrĩrie na ritho rĩa tha, amũhe gĩkeno, amũhe thayũ, amũhe ũhoreri, na amũhe maũndũ marĩa mothe mũkũbatario nĩmo, ona amũkĩrĩrĩrie, tondũ nĩwe Ngai ũrĩa mũheani. Mwathani arocemania na mabataro ma ngoro cianyu, Mwathani aromũhumba gĩkeno gĩake. Na rĩu thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, ũikarie ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũre mwendete Ngai onake mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo mwathani witũ. Kĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru kĩgĩe na inyuĩ na gĩtwaranage na inyuĩ kuma rĩu nginya tene na tene. God bless you. Ngai rĩu nĩ amũtongorie mũthiĩ mũkamũtungatĩre. Rĩrĩa twatwarana na Mwathani Jesũ, tũmũrĩkĩirwo njĩra nĩwe. Rĩrĩa twathĩkĩra uge wake noguo, nake arĩtwarana na ithuĩ. Tũmwĩhoke na tũmwathe
kĩrĩa twĩheagwo twamwĩhoka ningĩ twathĩka tũmwĩhoke na tũmwathĩkĩre tondũ njĩra no ĩmwe gwĩtĩkia Mwathani twatwarana nake rũgendo nĩ rũrũ tũnyitanĩte moko nake twatũmwo